Right. Ayubu ni 14 muhari wa mbere nginya wa keri ikugo mundu muciare ni mundu mukari aikaraga o matuko manyinyi mo makayura mitangiko atumukaga ta kiro agacoka agatuo ahitukaga na ihenya ta kiruru na ndagikindiria jokera ringi mundu muciare ni mundu mukari aikaraga o matuko manyinyi na mo makayura mitangiko atumukaga ta kiro agacoka agatuo ahitukaga na ihenya ta kiruru na ndagikindiria Ayubu 14 muhari wa mbere na muhari wa keri weroria twathoma ha Ayubu 14 muhari wa mbere barondu na muhari wa keri tutikuongerera kiugo kiu oro na hanini na tutiro tukuga tondu mundu ni aigua harehe hake tumwire arahuke athia kamathe indo ciikuo itionagwo ni ithayo indo ci moko na gutire ero ciaro rweritwo rukugia nginya rire ugatua matua makwaga gutindaga ukiuga andu acio angi kuria kungi mundu ucio ungi witikire kumagara wehure rugio ine uthie wehure maitho uthie uruge gakima gaku kuona kadisi thie mugonda wehurithanie tonya gikomba tonya thoko ingira matatu ine thie kuria wethaga mutu nake Ngai arohingura ndice ciake cia iguru Idoro shesheni hakuhe nawe.